na niwega ngwimenyithia ati muthenya wa umuthi twina mugeni witu na nikio gitwe gutuma njitikirio ni producer wakwa kunyua tumai tondu muthenya wa umuthi kana o hindi ciothe hwaini wa thaithatu turikoragwo na mugeni uri uri tuceragira ceceni ino ya Inoro nigetha tukaraniria muthenya wa rucio ni tugakorwo na kana muthenya wa umuthi twina Governor Joseph Dathi uria wikinyetie thiini wa studio citu na nigo tuko tukiaria nake makiria rucio ni tugakorwo na Mheshimiwa William Wakabogo koguo wiharirie muikari wa Kirinyaga mundu wothe ui ati ni governor wake ni Joseph Dathi itikira kwaraniria na ithwe nigetha ciuria iria ciothe gukorwo nacio tukorwo tugikati tugucokeria governor enda kunyita ugeni muthenya wa umuthi ino wa studio citu cia Inoro TV. Thank you. Dio kana niwe governor wa mbere gukinya studio ici citu we niwe governor wa mbere na niĩ wa mbere gukorwo twina governor wa kurugu gwitwo Kirinyaga County guku nigetha tukiaraniria no nyende tukorwo tukirora maundu maria makorwo magithi na mbere thini wa county yaku na no nyende wa mbere kwamba congratulate tondu county yaku ndikoretwo na maundu maingi tukoretwo tukigwa county nyingi ciina mathina maingi no yaku nikoretwo igithi na mbere hihi ni ati ukoretwo ugika andu aria angi hihi magirwo ni kurora makinya maku Governor Joseph Dathi. Thank you. Gwiciria undu wa mbere thini wa county itu ya Kirinyaga kuma twathurwa mwaka wa 2013 ithwe toigire county igutongorio na ukristiano na tukiuga kindu gitagwo bara tutikwenda thini wa county ya Kirinyaga tondu miake ukuma uhuru Kirinyaga ni wikeine atongoria mathuro maturaga bara na tukiuga riu tuhuana andu a Jubilee ni tukwigarurira na undu uria twikaga munene muno ni twarikire kumenya ati kwaraniria ni kwendana na tukiuga ithwe twagia thino no mwana atongoria aria twina thini wa county ya Kirinyaga twitana kamukunji tondu muno thini wa counties bara ironekana gatagati-ini kama governor na county assemblies koguo nie ta governor wa Kirinyaga aikorwo kuri undu nomwe andu mekwenda gucira ithwe tuthiaga kamukunji na MCA ciakwa mundu wothe wina kiuria kwenda kuria akoria agataririo nginya agatigana iganiro. Governor kwiragwo andu othe matiganagira niguo gikuyogire o county yaku kuri andu marauga ati ni ukoretwo na maundu makiria arimi ni makoretwo makiuga ati he kiganda kirathondekwo kia mucere atuwe kuria county yaku ni urimi munene muno wa mucere na gwi kiganda kirathondekwo makiuga na ti othe mahusicitwo kiganda-ini kiu hihi ndio kana no twire ana murimi ni arateithika thiini wa kiganda kiu kana thiini wa wendia wa mucere. Ekejuge ngurora history ya mucere kuma 1992 andu a Kirinyaga mare ma mucere makendia kwa Mwea Rice Mills no andu a Kirinyaga ni maruire wiathi wao mendagie mucere kuringana na kuria mekwenda na ni gwacokire gukigia tuthii nyingi muno cia andu binafsi koguo mukulima thiini wa county ya Kirinyaga no atware mucere wake githiini gia thirikari no atware mucere wake githiini kia mundu binafsi o kula mundu akiuga no ende gutwara mucere wake kwina uhuru na gwiciria kiganda kira kirigite guthondekwa gia guthia mucere ni kia National Cereals Board na Cereals Board ni wega tumenye bata wayo ni tondu Cereals Board ni ekoragwa ina akiba ya mwisho irio cia bururi na ni gutuma nginyagia riria arimi amwe ya maragurwa mucere na bei itagirire maguragirwo na bei iria mekuona ni megugikorwo magithondeka faida thiini wa urimi-ini wao tondu tariu twathi mweri wa December no twathi kugetha mucere na ikinyaga mweri wa December mucere ukambiriria kuma mabururi manja uguka flood market thiini wa county itu ya Kirinyaga koguo riria mundu gwitwa National Cereals Board arambiriria githii kiu na ni twaritie na chairman na tukoiga bei yao ira megucoka kuneanaga itigucoka kugwaga thi kana guthie iguru uguo ni kuga murimi ni arateithika ni mana kiganda kiu directly na ni tutue gutiaga andu mekwaria na ni turenda tukuhe namba iria he namba twinayo thiini wa screen citu no aranirie na ithui agikorwo he kiuria ungienda turie governor waku haha ndumira kiuria kiu ni ngumuria nie na muikari wa Gicugu Kirinyaga Central
Dia na Mwea nicio constituency iria ithondekete kuria ugavanaga na andu acio nimagiru riu turie ciuria uria gavana waku ciuria tondu akiri haha riu gavana ri ni guthiete uhoro wa digital na ni wiriga kuhingurira andu aku Facebook account andu aku no marateta makauga ati Facebook account iyo yakiri na goro hihi no hota gutariria kana hebice nge tutonaga tuonaga to Facebook na tukio Facebook ndikiri hagio no hota gutariria mwiroreri uri urenda kumenya kejuge ni wega tondu ndeto ya Facebook ni yaritio muno na juge toya wabisi mwaka wa 2013 twarikia guthuro ni ndekorire wabisi na deputy governor turo ithweri na arutia wira nini aria moimete gwa Transition Authority na tuhuana ta thirikari administration yari njeru no nginya tungiathondekire history itu itikae kuriganira na governor na deputy governor na aria marutaga wira matiari na uboti wa guthondeka nyamu icio tutiari na andu a camera na tutiari na andu a communication thini wa county koguo undu ria twekire ni contract twekire na ndigwenda mwingi wa Kirinyaga onyite wega ti thini wa contract iyo twiragwa ni twabingurire Facebook na milioni 2 na ndimenyaga ona milioni ici 2 ciiragwa cioimire ku yari na item inya thini wa contract iyo item ya mbere na niyo yari ya bata muno ni twagire na contractor ari twayaga video coverage video o ira cioyaga mobikini na mathiko-ini number 2 mundu wa gutuburaga mbica photography number yari video coverage na kindu gitagwa uhuri wa mbica number 2 Ndero nyitirire oro hau tondu he mundu wa hura thimu na ni arenda kwaraniria nawe Martin twaririe hello Martin twi haha na Governor Joseph Dathi ni kiuria kiriku hihi ungienda kuria ni ngenda kuria Governor atiriri barabara ya kuma Kianyaga gutie kundu gwite gwa githore gwa titire ni gwikirwa tamak na riu watikite ni gukuge na ugoro wa kwambika grading na riu nginya riu tutionete ndugu andu no kameterete no kamarorira twathira atia riu no nyende atoke kiuria kiu tondu barabara yo ni connected to town green na industry cia majani na ndugu ni akawana ni korwa very big na ndiri kura githore thank you okay ucio ni Martin ni muikari wa gicigo iria iguthuraga cia kuria Kirinyaga county angenda kumenya hihi barabara ya Kianyaga no akeiguira hihi ungimucokeria atia juge ni wega tondu barabara ya kuma Kianyaga guthi githore yumire tauni ya Embu andu a Kirinyaga ni moyo wega riria His Excellency President Uhuru Kenyatta rigite gucera Kianyaga ni oigire barabara yo ni gwikirwo rami koguo barabara yo tuge ni ya thirikari nene na president mwenyewe na kanua gake nerire mwingi wa Kirinyaga barabara yo ni gwikirwo rami na juge ni wega andu matuike magweterera tondu design work ya barabara yo ni bindi rathie na mbere yale ikia gwikwa design tenda icoke ikirwo thiini wa ngatheti-ini na nigetha wira wambiririe koguo kiugo gia president gitiko rirathi ni tuwi wira no ukurutwo wa barabara yo no ni gwira mwingi wa Gicugu tondu barabara constituency ni ya Gicugu matuike andu akumiriria na wira no ukurutwo kuri mundu wi haha roga eto ndandikite ritwa riake no arauga atiriri gwi thoko nyingi muno ciatiganirio na arauga no thoko ya Kagio iroboyagio hihi ugicokia ni wega thini wa county itu ya Kirinyaga ni tondu county itu ni urimi toigire ona tukiroraga thoko cia nja ni tukuneana emphasis tuthondeke thoko citu thini wa county ya Kirinyaga na njire ucuro ri kiuria ndimwire thoko ya Kiruguya already ni twakite na tukarikia thoko itu costite milioni 21 thoko ya Kagumo nayo ni gwa kwirakwa ina budget ya milioni 8 na 600
Oguo thoko ya Kianyaga already ni tuigite budget ya milioni 9 no already tender ni neanitwo. Tathikiriria muria mundu gwitwo Maina kuma Kahiga-ini uria arenda kuria nigetha tucokanire ciothe. Maina. Hello, gavana. Tako Maina wa Kiandai. Ndego kwa mwena wa Mwea gisegeta okia Mahiga-ini. Ino wa kaunti no ite ya Kirinyaga na ndacoke ngatho muno ni kona gavana ni okarita ria mbere ugo ino ya hingoro na ndakena muno. Kodaga kuria gavana wito kuma igoko gwitå Mahiga-inĩ nĩ tũrĩ na icagi ciĩtagwo Mahiga-inĩ, Matandara na Mwatha-inĩ na Mũrubara, na mahinda marĩa tũrathiĩ ngurubani taũni nĩ tũhũthagĩra ndaraca ya Mũrubara, na ndaraca ĩyo nĩ yomokire na ĩgakwo ya mbaũ, na marori mothe nginya ma ngurubani mageraga mahiga gũkũ gwitũ gũkũ Mahiga-inĩ. Ngoria ngavana ndaraca ĩyo korwo no twakĩrwo wega, ndaraca ĩyo nĩ ĩtũnyitithanagia gũkũ gwitũ, na rĩu thaa icio nĩ marori mathiũrũkaga njĩra nene mũno njĩra ĩrĩa ya Kamũtege na Red Sairo. Ngavana ũndũ ũcio angĩtũcugurĩkĩra no tũkene mũno nĩgetha na mahinda marĩa tũraumĩria mĩcere tũgĩtwara ngurubani gĩthĩ-inĩ tũkaiguaga wega mũno na ũrĩmi ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere wa mũcere. Okay. Maina wakĩenda kuma Mahiga-inĩ. Okay, thank you Maina. Maina no akĩmũigua na ciũria ciake. Hihi ũngĩmũcokeria atĩa gavana? Njuge nĩ wega nĩ tondũ barabara icio iragwetwo ketuge ni cia thirikari tonene ya national government, na nyumĩrĩrie Maina ndĩmwĩre nĩ twarĩtie na engineer Mbũrũ in charge wa Kera thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, na njuge ndaraca ĩyo hamwe na ya Karira ĩna budget thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na wona tenda cia bingũra nĩ ũndũ wa maũndũ marokire ma procurement, wona marĩkia gũthuthurio wega na mambia kũruta wĩra, ndĩmũmĩrie ndĩmwĩre ndaketigĩre barabara ni ndaraca nĩ igwakwo. Okay. Rĩu reke twambe tũrore ikoniĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Na rĩu gavana reke he mũndũ kwenda gũtwarĩria citanathiĩ. Hello? Hello? Hey. Nyihanyihia radio yaku nĩgetha twaranĩrie wega. Ucio nĩ turanwo nake gavana harĩ aikari a kũrĩa Kĩamũthambi, Mathias na Mũkonge marauga no amatiganĩirie na no mende macerere, no mende ũkĩgerera oro hau marĩrie muthenya ũrĩa ũgwĩka. Na nĩtwakena mũno gavana nĩ gũkorwo ũkĩte thĩinĩ wa ceceni ĩno, na wa mbere wĩ mũthenya wa mbere wa kũrugũria gwa ceceni ĩyo. Mathaa nĩ matũtikiuma na maingĩ gavana, no nĩ waigua andũ aku nĩ maragũthikĩrĩria gavana, nĩ mekwenda marorere maũndũ maingĩ, andũ a ngũrũbani othe nĩ marakũgeithia gavana na makauga nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩka mawĩra mega. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ na ithuĩ mĩtambo-inĩ na gũkorwo na gavana witũ Joseph Ndathi, na gĩtũmi kĩa tuĩte gavana haha nĩ tondũ kanua kene gatinyuaga muma na nĩkĩo tũkwendaga